Tarĩki 15 mweri-inĩ wa ĩtano mwaka ũyũ nĩrĩo barabara ĩno ya Expressway ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie igũrũ wa gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi yahingũrĩirwo mũingĩ ĩrĩ ta njĩra ya gũthũrima wagĩrĩru wayo. No rĩu barabara ĩno ya kilomita 27 nĩ ĩhingũrĩtwo, mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoretio nĩ President Uhuru Kenyatta. It has ushered in an era of reduced travel time and increased mobility and an era of reduced congestion and enhanced productivity. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũtongoria wa bũrũri nĩ agathĩrĩirie tabarĩra cia waki wa barabara akiuga kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũkui nĩ kwarĩra mũthingi wa wonjoria na ũigithia bũrũri-inĩ. Which means more opportunities for our nation in tourism, in conferencing, in manufacturing, in hospitality, sectors that employ more than 3 million Kenyans directly and another 6 million indirectly. The Nairobi Expressway has not only contributed to alleviating traffic congestion in Nairobi, but also given this beautiful city under the sun a big boost as a regional hub. President augĩte ihinda-inĩ rĩrĩa barabara ĩno ĩrathũrimagwo nĩ yonanĩtie umithio mũnene na ũguo yaya kuoya ihinda inini gũcokia mbeca cia kambuni itiganĩte iria cimĩakithĩtie. We have exceeded the number of vehicles that were expected by a higher margin, meaning that the returns from this project may be even achieved much sooner than had previously been projected. Ihinda-inĩ o rĩu President nĩ ahingũrĩte barabara ya riunĩro ya Eastern Bypass ĩrĩa ĩnyitithanĩtie barabara nene ya Mombatha na ĩrĩa ya Thika ĩgĩtuĩkanĩria matũũra ma Embakasi, Utawala, Ruai na Ruiru. That road is part of what we call the Great North Road, which starts from Cape Town to Cairo, meaning, Excellency, Kenya now is well connected in terms of infrastructure. Barabara ĩno ĩraramagio kuma mĩhari 2 nginya mĩhari 4 na ĩhũthĩrĩte ciringi birioni 12.5. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.